nganya manyanga Aidi atia ndra corona break agade kuhuragwo ni wanga egokengeragia maithori ikroka mugwe kahuro ikiharoroka haria hacia kahuro riu twagigioka wega rutiko gicanjamuka muthenya wa Thursday TBT Thursday nie dogonoi twacojo dogonoi twagotigana ira ri nie ndathire emwe kwa mwe hua kariwa karia karari thona ndungiuga ni mweri wa gathano riwa gutire kindu gitari nja wonage ng'ombe ikigaragaria kuu uguo gatonye wega mburi ngukwe kaburuto koguo nigetha riri ndacia ciume na gwithamba rukungu-ini kwenja ona bunda ndwe gwithamba gwacio ni kwigaragaria tiri-ini na kwende yagaragaritie na kamundu ke ng'ong'o ikariganirwo kamundu kau ke ng'ong'o ikigaragaria nako kakiuma kana atari kwenjwo kenjwo koguo thogonoi ri thogonoi twicojo twakirara wega no tumaundu twiri tukuhanika go tuko no tutikuria andu matiagaga akiroka woka ndakiroka riu ndakiuga reke ngithie wira no ngithie wira ri hatima ati na undu ati gwaki tondu ndarite wega ira kunde nduririe wega muno riu garo kunde gacaio kanini nuthu gikombe ndoyo guo ndagagio guo ndakahura kanu guo hei papa rari hau papa ni rega inda morning papa ni rega muno ni undu wa digestion ndarenga papa uguo ndaruta mbegu ndigutinda ngitinangia ndahura muniro kundu kuriku iteke aria mbere iteke aria keri inyamuria thira iteke aria kundu John Cena na keri ni araikoroka igatuthi iteke aria gatatu riu ndaharuruka na nyitete papa atia ongitekeaga riu ndigethirari ngithi kuingira kanyamu we John Cena ndagatura gakirikiria gatura thutha ndona ndikuingira na makoro tondu hari andu ndanyita ikoro atia ngithi kuri nyugu toguo ri eno gathiti Mioya tajuta kana tiro pa impunity wamba wa nyuguta ikorobia ipapai eno gathiti andikitwo gata wega bunda yenda gukua ni kue core ikuga ate bunda yenda gukua ni kue core ikuga niwo gathiti andikitwo core ino wako ndiwe na wako na guku Grandes core bunda yenda gukua ni kue core ikuga oguo niwo gathiti andikitwo ya thogonoi wathio we atia bunda punguzo mzigo bunda yenda gukua ni kue kamuhari gake core ikuga ona tigakere thire harukete ihenya tondu hambira hamba hangia hanini kwene kihindi yo murigo wongererwo my god ni murigo wongererwo bunda yenda gukua ni kue ikuga tokua kore kore turithie kumanira okorita kamuhari gaka kainyanya ri ni kandike atiriri uhoro wa maseneta hagekirwo moke 90 na umwe muthuri ucio ngi mutumia koguo mongerereke no akiaria haria kerere kuga atiriri kungihotekeka ri seneta akorwo ni muthuri ri nake mutumia akakorwo ni seneta niguo makorwo eri bunda enda gukue handa utino gicagura seneta ungi we muthuri ri menya mutumia uria ugucagura we mutumia waku na we mundu gwitwo ogo mutumia ri na ringi na nduri na muthuri ri ukana thoguo muno ni thoguo mundu ahota gucira nduri ni nyumba ya cira gata wega udekwe ena gwa nekwe ningiona wathia githira-ini ya kindu 70 ri era kiyo gata wega abunge tigo ho murauga magana mana maki mohota magikinya 500 ma kindu na kuu uguo kana aria mekuhota kuiganira bunge matekuhinyaniri ni maingira kundu kuriku no ni aroria atiriri ni aroria atiriri muhari wa 96 ni aroria atiriri constituency ri sikumaku auga no mokage bunge no constituency ri magathie cumari fata ni mbeca ciume iria mararehwo kundu kuriku my god sorry kuga ogecoka ningi haria mbere ri haria mbere ukari kambere hane he kwandikitwo atiriri mutongoria wa bururi excellency Uhuru Muigai Kenyatta kwamba kuorota murogamiriri wa kiondo ni woretwo mukuru Yatani mukuru Yatani mukuru ndakuria kesho mukuru Yatani no rabire kuorotwo
angä mara mambe marira arake aingä maigana ũguo ũgũra tani harĩ ũngĩ ndiĩ nĩ harĩa ngathĩti ndathoma raini ĩyo wega tondũ hĩndĩ njĩtirio ngathĩti ya guthwo ndoneka nĩ ngũcererwo kĩharangwa rĩ ndirĩ harĩa araheirwo no hena nginya kĩharangwa ndirĩ harĩa mũnene aramwĩkire Aroi my migrations kĩharangwa